tuweke researched video nigetha twehere competition ine ya andu aya maroka makaiga gite makaja kuheana uhoro makiugaga nio manyitiriire thi na no mamerigithie thene time yegwe kana ungia kauga ni andike kakoronge ni randikite statement niwe Habinga muthenya ucio niguo aretereire gutangathwo nigetha athome Habinga uria president yugaga etagwo accepting the speech forward accepting I President Honorable this is what I will do riu hari mundu rathondekete statement ya Habinga yani ya gwitikira ni atuika Habinga na uria egutwatha na ni arahaririirie maundu macio mothe na andu amwe tani ni ndirarijitwo ni Habinga muthamaki wa tha. Thank you. Niĩ ndacokerio giakwa nĩ ndacokerio Ngai ndakagĩrwo kĩgongona kũu kĩrĩma-inĩ tondũ we nĩ akĩte ithuĩ twagĩrĩirwo tũthiĩ kũrĩa gwake no thamaki gũkũ kũngĩ nĩ gwa kũrĩithĩria ng'ombe gwa kunĩra ngũ na gwa kũnyuĩra mũratina no thamaki ti gũkoroka wĩkuo nĩ ithuĩ twethe simple and clear simple na muthamaki ri nĩ karire gĩtĩ nĩ gwake mũciĩ ti muthamaki ũroka ekuo rĩu nja ya harĩa Tree-Line wauma nja ya hau ikũrũke kĩanda rĩ wathiĩ kũrĩa andũ marĩmaga na marĩithagia uguo kau hatirĩ kĩndũ ũratwĩra aca hau hatirĩ hau gũkũ mĩtĩ-inĩ tini twaingĩra gũkũ mĩtĩ-inĩ twaingĩra rĩu gũkũ mĩtĩ-inĩ rĩ nĩkuo mũrerwo atĩrĩrĩ kũu no mũrĩithagie kũu nĩ gwa kũrĩithia na gũikara na kuna ngũ na kũrĩma na kuna no nĩ harĩa mũrerwo kwĩra tũthiĩ haha gĩthaka-inĩ rĩ gũkũ kĩanda nĩ kũmenya ataramenya ti kũmenya nĩ aramenya ndũngĩakĩgongona kũu Tree-Line-inĩ Ngai ndakagĩrwo kĩgongona rĩu nĩ akĩte already nĩ akĩte ngwendaga mũitio Ngai ndakagĩrwo kĩ ndathecagĩrĩrio tũmĩtĩ ũguo agacoka kũhanda bendera hau nũ agoka kũrĩkia wĩra Shiro atĩ ndũkauma gatagatĩ-inĩ ka Juda o nginya mũhorerania agoka tondũ oka Shiro no Shiro rĩ Shiro niwe mwene ũthamaki ũrĩkũ Habinga ni Habinga ndivyo ndeka makwaria ũguo noguo gũgakorwo kũhana ithirĩro rĩa thĩ araika nĩ magacoka kwamũrania andũ arĩa aganu kuma kũrĩ arĩa athingu arĩa aganu magaikio icua-inĩ rĩa mwaki kũrĩa marakara makarĩra na maharaganie magego twakinya Ezekiel 18 atĩrĩrĩ mũndũ nĩwe agakua kĩ mũrigo wake mwenewe na nĩho twĩragwo mũgakorwo mũrĩ erĩ mũgũnda ũmwathi wone mũndũ nĩ ehera ĩni nĩ aringwo nĩ kũragwo ti atĩ nĩ kĩrĩa ti kwambata nĩ kũragwo kweherio tũthiĩ na mbere gwetha nĩhoka na gacĩra ga gwetha gukinyira kaundu kau gukinyira mahiga macio the peaks twacimatha kuma twathi mabukuriro gathi bukuriro gathi haha ti guthoma kamuraini kamwe gacoka kwanja kuganira andu guku ati niwe Habinga nginya wandikage statement uri ugathomera andu uri Habinga wikarire handu manyeki-ini ucio ti murugamo wake ni murugamo wa Ngai tutire kiuria tuthie uhoro wa thamaki tutanathie uhoro wa thamaki ri ni tuthie uhoro wa turigie no thamaki ithanduku ria marwa ndari 10 11 muthenya wa mirongo ĩrĩ mweri-inĩ wa ĩrĩ mwaka-inĩ wa ĩrĩ kuma rĩrĩa andũ a Isiraeli moimire Misiri itu rĩrĩa rĩakoragwo igũrũ wa hema ya gĩtũngano rĩkĩoywo na igũrũ 12 kauga atĩrĩ nao andũ a Isiraeli makĩnyita rũgendo kuma werũ-inĩ wa Sinai narĩo itu rĩgĩthiĩ rĩkĩrũgama werũ-inĩ wa Parani 13 mambĩrĩirie rũgendo rwao rwa mbere o ta ũrĩa Mwathani athanĩte ahũthĩrĩte Musa
Rĩrĩa rĩothe ate makũrire kũringana na ũrĩa Ngai yes erĩte Mutha tũthiĩ na mbere 14 rĩrĩa rĩothe mathamaga mathiaga marumanĩrĩire na mũtaratara arĩa matongoragio nĩ bendera ya mũhĩrĩga wa Juda nĩ mambagĩrĩria rũgendo rĩu koguo maratongorio nũ kũringana na format ya Ngai ũrĩa marĩthiaga na ithandũkũ rĩ he ũrĩa merĩtwo marĩkaga na harĩ ũrĩa arĩa mambagĩrĩria wa Juda na bendera yao hau nĩho ngwenda rũgĩtho nyite koguo atĩ hĩndĩ ciothe magĩthiĩ rĩ nĩ harĩ format iria mahetwo na rĩu ngĩikũrũka hau kĩanda rĩ nĩ kuona nginya ithandũkũ nĩ arĩkũ makuaga mĩhĩrĩga yothe gũtirĩ ũtarĩ na wĩra thabarĩ-inĩ ĩrĩkũ harĩ arĩa makua tent ĩrĩa ya gũthiĩ Juda yanjĩrĩria rĩ arĩa angĩ macokaga nĩ aya makuaga tent na nĩgetha nao arĩa angĩ Levite nĩo mokaga na ithandũ nĩgetha ithandũkũ rĩgĩkinya tent already nĩ ĩkire atĩa rĩu Juda nĩo mekaga atĩa matongoragia tondũ rĩu Juda nĩo mahetwo nĩo marathimĩirwo ũthamaki rĩu nĩo marangandi na nĩho ũthamaki wa Juda harĩ mĩhĩrĩga ĩrĩkũ 12 rĩu Juda hĩndĩ ciothe rĩ rĩu nĩo mena thigari nĩo mena batoni ya gũthiĩ makĩhũraga thũ kũrĩa macikora na magacieheria mbere nĩgetha ithandũkũ narĩo rĩkĩ rĩ thutha rĩũke nĩ twanyitana rĩu hĩndĩ ĩno rĩ ũguo rĩu nĩguo mathiaga kuma Sinai magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ ngwenda gomerie hau Juda nĩo mareka atĩa maratongoria rĩu nĩgetha tũthiĩ Genesis 49 twanjĩrĩrie rĩu ũthamaki wa bas ũthamaki wa Ngai ũthamaki kĩambĩrĩria cigana sorry 49 8 we Juda rĩ ariũ a thoguo nĩ magakũinamĩrĩra nĩ ũkanyita thũ ciaku ngingo ariũ a thoguo nĩ magakũinamĩrĩra 9 Juda ahana ta mũrũthi ũrĩa ũragaga gĩa kũrĩa ũgacoka kĩmamo-inĩ kĩaguo ta rũgama hanini harĩa rĩ nĩ tuona bendera ya Juda na haha nĩ twaheo Juda ahana kĩ ahana mũrũthi ĩyo rĩu nĩ symbol nĩ kwĩrorerwo rĩu symbol ya ũthamaki ũyũ rĩ nĩ mũrũthi koguo bana ĩrĩa yao rĩ nĩ onyendi ũrĩ Google kana marĩ Google rĩ the flag of the tribe of Judah nĩ ũkona ũrĩa hana na nĩguo arerwo nĩ mũrũthi na nĩwe arĩinamagĩrĩrwo nĩkĩ nĩ brother ciake tondũ rĩu nĩ Jakubu ũramũrathima aramũrathima igũrũ rĩa rĩu nĩwe agũtongoria brother ciake nĩ mĩhĩrĩga ĩno ĩngĩ nĩ marĩ mũinamagĩrĩ tondũ nĩkuo rĩu ũthamaki ũraheo nyũmba ĩrĩkũ nyũmba ĩyo ya Juda na nũ ũraheo nĩ Juda mwana wa Jakubu ũrĩa wagiririe Joseph ũragwo tondũ rĩu harĩa rĩ nĩ honekire rĩrĩ ena spirit ya tha tondũ nĩ arenda gũteithũra mũrwanyi brother ciake irenda kũmũraga no nake nĩ ahotire gũcraft njĩra ĩrĩa akĩmake sure ndanora rĩu hau nĩho onekire ena mbegũ ya ũthamaki rĩu na nĩkĩo kĩrĩa Jakubu aramũrathima na ũthamaki ũyũ Genesis 49 inyanya nĩho tũrathoma tũthiĩ na mbere na gũthoma ũkeyaragania ũgakoma gũtirĩ ona ũgeragia kũũkĩria haya 10 hapo tũkũcia no wanyita rĩu tũrĩ neno yaku nĩyo yumana ndikayo nĩ njega ĩno nĩyo yumana kĩrĩa gĩtheru hau no twambe tũthome ĩyo 49 49 tũrĩ mũraini wa 10 mũthĩgi wa ũnene nĩ Juda ũgũtũũra aũnyitĩte na njiarwa ciake nĩcio igũtũũra ciathanaga andũ a ndũrĩrĩ nĩ makamũrehera iheo na mamũinamĩrĩre mbere yake menyihĩtie hau nĩ kwenda ũthome ĩyo yaku kĩrĩa 49:10 rĩuga atĩrĩrĩ
ati ruthanju rwa unene rutikehera hari Juda ona kana ruthanju ruria runyitagwo ni munene rumume gatagati-ini ka maguru o nginya riria muhorerania agoka nake niwe athikagiririo ni nduriri ciothe. No igua nginya hindi iria muhorerania nirio kauma to niho Prince of Peace tondu riu riri urahariririo nigetha uriago akaukora athane ari thiini waguo no uranjiriria na u na Juda riu ungithi nginya Revelation ini ri ta ni tuthome Revelation 5 Revelation 5 hindi iyo muthuri umwe wa aria 24 akinjira atiri tiga kurira atiriri muruthi wa muhiriga wa Juda owe wa ruciaro rwa Daudi ni ahotanite na ni ekuhota gutumura ndumo icio mugwanja ahingure ibuku riu ria gikunjo. Ambiririe mwene getha andu manyite tondu riu haha ri victory yake nirio iramuhotithia riri kuhota kuhingura the 7 seals. The 7 seals, yeah. Riu hau akahotanira ri ahotana riu nirio act as 7 seals nega kanjiri ndio kanjiriria tathoma kuma imwe tukinye hau ithano. Okay, twahoma kuguririo ithano mia imwe ningi kiona ibuku ria gikunjo riri guoko-ini kwa urio kwa ucio waikarire giti-ini kia unene. Ibuku riu riandikitwo na nja na rigatumwo na ndumo mugwanja. Ngicoka ngiona muraika wi hinya muno akianira akoria atiri no wagiriirwo ni gutumura ndumo ahingure ibuku riri ria gikunjo. Ithatu no gutiri mundu ona umwe wi iguru matu-ini kana guku thi kana wi rungu rwa thi wahotire gutumura ibuku riu ria gikunjo arirore thiini. 4 nindaririe muno ni undu wa ni tondu gutiri mundu ona umwe wa mwagiriru wonekire wa gutumura ibuku riu ria gikunjo arirore thiini. Hau ndu twathi ithano haria hindi iyo muthuri umwe wa aria 24 akinjira atiri tiga kurira atiriri muthuri wa muhiriga wa Juda owe wa ruciaro rwa Daudi ni ahotanite na ni ekuhota gutumura ndumo icio mugwanja ahingure ibuku riu ria gikunjo. Riu no igua twajiriria na Juda Genesis. Yes. Na gitumi kio thamaki icio wanjiririe ri nigetha ucio agoka kuhingura the 7 seals. Ici Danieli arerwo atiriri Danieli agithie kuria ciuria Danieli 12 ri arathi kuria ciuria atiriri ati na ndirenda unyonie uria maundu macio makahi akirwa acha we hinga ibuku ririku riu undu ucio ugahithurio ki thikũ cia mũico. Danieli 12 nĩ yarĩtio cio riu ũthamaki guku gũkĩanjĩrĩrio ri wĩra waguo nĩ wa nigetha gutumura ndumo ugatumura ki the 7 seals. That was the main purpose yo thamaki ucio kwanjĩrĩrio thĩinĩ wa thĩ. Okay. Nigetha thĩinĩ wa Genesis thĩinĩ wa Juda Jacob akĩrathima Jacob nĩ arathima Juda. Riu ũthamaki ucio nĩ wambĩrĩrio ĩkarĩkĩra Revelation arĩkia wĩra na no agoka kũrĩkia wĩra Shiro atĩ ndũkauma gatagatĩ-inĩ ka Juda o nginya muhorerania agoka tondu oka Shiro ri Shiro niwe mwene uthamaki uriku Habiga ni Habiga ndivyo ndika makwaria tondu ni turathoma handu kaona Shiro na Shiro haria ri twerwo uthamaki nduri hindi ukauma muthigi wo uthamaki ukauma maguru-ini ma nyumba-ini iyo nginyagia muhorerania agoka to niguo mwene guo na tondu amunengere muthigi niwe mwene guo agoka tondu waharirio thiini wa thi wetereire mwene guo agoka na oka nigetha riri prophecy ya Daniel irerwo hinga ibuku no receive
ndoro hari uria mwende guka kuruta ziru yo ne ugo thari agiria kurehe kiherehere ni ni arenda guka kuria weta hinga ibuku riri no ekira no siru mugwanja riu nginya mundu uria mwene guaga oka gwika atia tondu na nona niguo thiini wa thi gutire mundu kana iguru ungiahotire gwika atia kuhingura siru yo tiga uyu muhorerania ndi na ndiwe mwende guona no ni ngai na no ikarite gitire kiriku Kita ibuku riri kita ibuku riri ari boe Thamaki baba tondu we niwe na muhahi uyu ibuku riri ni rero rihingwo kirira kio thamaki Daniel rero tiga maendo kundu funga hiyo kitabu waje ni maundu ndangihota gwika ate ni hari uri ugoka no ndo ucio uroka saka nikio andu othe makibaiti tondu meciria nio maukihingura thaicirĩ spiritually mundu ukirite ri twi ciru ya mugwanja niyo ireka atia niyo irathi kwa ni ciru niyo irathi na mbere onde ni rikite ati riu niyo ithingithia ndu haro riu ya mugwanja ya hinguru riu niyo maundu macio nao mabuata koguo ya mbere ni ya hinguri iyo ya tondu ya mbere yari muthamaki uyu acinda tondu arageria kuhurwo no ni athamaki aya angi nio marageria kumunina no nake ni amatoria na riu kumatoria ri hena kirira kingi ki hau no kahinda no kariu amatoria ri riu tondu ni akombora ciana cia Israeli tondu athamaki angi athe ni agucinina na kunina ungai na guka kuya kigongona giake nigetha andu ake matirika marutire magongona uria wari wendi wake kuma kihumu to ni moka moya kigongona na magisil na nikiwa njira te wathi ni mahari mokire tondu undu ucio ni mamenyaga wekika 7 seal ni yaheka atia tondu yahinguka okire ku atulire araikara ku thiko mugwanja ni rake arakimenya kiria kuhinga areka ona haha ni handikitwo kwani seal ona haha ni handikitwo atiriri Leviticus 23:34 tell the Israelites on the 15th day of this month 7th month the festival of the booths for 7 days to Jehovah. And on the 15th day, now the 7th month for 7 days. For 7 days. Ni amount. Ninawanywa Afrika ndiko teta muno. Kakado matiri problem. Matitaka by the way. No problem. Arakimenya na nora nikio athamaki othe ri moka gukaraunirwo ku. Yeah. Ku. Ni ndirogwa ona athamaki ni maretha. Yeah. To ni aramenya kiria kiriho. Na nona he is not minding. Araikara ku 7 days wamenya uria kuri he. Ndakwira. Riu haha no iguagira heho haha twari yu ngigithia haria no tempo haria tempo mundu aingiraga sleeping bag ni tent ni thaa 10 ndungihota gukiria heho iria koragwo hau gikinya thaa 10 no nginya ungikorwo ri tent ni na sleeping bag thiini na wihingire ndungi survive you cannot withstand heho koragwo hau tucoke Nairobi Riu uthamaki ri ni twahutia Genesis na twahutia Revelation na wikuo guku thiini ona Jesu ni aritie uhoro waguo o uthamaki ucio hena vasi ingi iri kuu na ningira tuthome riri Isaiah 11 nigetha he handu tuthomire wona vendera nigetha naho hau wona 11 no na tufati kwanjiriria imwe no ni undu wa ihenya ri Isaiah 11 ambiriria wasi wandu choke turuge tuthi 11 okay muthamaki mweru niakoima njiaro-ini cia Daudi o ta uria thuna ethundukaga gitina-ini kia muti kana o ta uria ruhonge rumaga
mũtĩ-inĩ. Haya tuthira mbere atiriri roho wa mwathani agaikara thiini wa muthamaki ucio mweru amuhe ugi umenyi maundu utarani na hinya nake muthamaki ucio ni akamenya uria mwathani endaga na amutiage. Ithatu gwathikira mwathani nikuo gukamukenagia ndaga tuithanagia macira afarite githithi kia mundu riu ni ma yani ndagatwira andu macira ndakahura andu ndakagiria andu mathi maingire mutito-ini yani ndakauga ni wendo agirwo ni kwaria we ni wagirwo ni kwaria ndakauga kuri andu mena thahu mambe mathi magathahurwo ni andu mena thakame nyingi maitite yani agakorwo just na niguo uthamaki wa thayo mana kihoto icio nicio igakurivikichoni cia mundu ucio no nginya akorwo na ki ena thayo nena ma na kihoto. Haya maandiko magi magathi na makauga atiriri kana arumire ndeto cia matuhu kana muhu. Haya inye kauga atiriri agacirithia andu aria athini na waragania ni akagitagira ihoto cia andu aria matangiteithia na athane andu maherithio na andu aria mekaga uru moragwo. Agathaga andu ake na waragania na arumagirire kihoto. Ithathatu hindi iyo njui na ng'ondu igaturanagia itekugitana nacio ngarĩ na tũri twa mbũri ikomage hamwe itekũrania. Tũcaũ twa ng'ombe na mĩrũthi tũkarĩaga hamwe na tũkarĩithagio nĩ ngenge. Mũgwanja ng'ombe na nduba ikarĩaga hamwe na tũcaũ twacio tũkarahaga hamwe na thayũ. Mĩrũthi thina mbere mĩrũthi ndĩra tũthiĩ nginya 11 it's okay. Mĩrũthi ikarĩaga rũa o ta ng'ombe. Gakenge gagathakagira irima-inĩ rĩa nduĩra nako kana kanini gaikagie guoko irima-inĩ rĩa nyoka ĩrĩa ĩ thumu mũno. Kenda kĩrĩma gĩa Zayuni o kĩo kĩrĩma kĩrĩa gĩtheru kĩa Ngai gũtigacoka gũtihanio kana gwĩkanagwo ũru. Bũrũri ũgakorwo ũiyũirwo nĩ ũmenyo wa mwathani o ta ũrĩa iria rĩiyũire maĩ. Tondũ rĩu gũkũ Zayuni nĩkuo ũhoro ũrauma no gũkorwo ũrĩ mũingĩ uhane ta muthanga wake wa iria tondu o mundu wothe uri guku kana aria mabati gukorwo moĩ uhoro ucio ni magakorwo maũĩ na nio magakorwo makiheana. Ti mundu umwe iri tuthira ti mundu umwe acha ti mundu umwe ino igo ugakorwo uihũire ta muthanga wa iria andu magakunũkagwo ni uhoro gukunũka andu woka wakora mundu ucio Mombatha ndĩambĩrĩria gũkũhe uhoro ucio aria ndeto ciake rĩtie kũmũhũra ucio angiaria nake ndakahũrwo uri ungiaria ndakahũrwo othe mareko marute wĩra tondu othe maruta wĩra waku umwe no ni marimenyekanaga tondu wathiĩ nja ya uhoro ũyũ ni ũrĩmenyekana no karingwo ndũraya no wagĩrĩire nĩtũthira mbere. Ikũmi na atĩ hĩndĩ ĩyo mũthamaki ũcio mwerũ kuma njiaro-inĩ cia Daudi akarũgamio ta kĩonereria harĩ andũ. Ndũrĩrĩ igathiaga itũra-inĩ rĩake rĩrĩa itheru na imuheage gĩtĩo. 11 rĩrĩa hĩndĩ ĩyo ĩgakinya mwathani agatambũrũkia guoko gwake rita rĩngĩ acokanĩrĩrie matigari ma andũ ake amarute Aisiria, Misiri, Pathirosi, Ethiopia, Elamu, Babilonia, Mathu ona mabũrũri marĩa me hũgũrũrũ-inĩ rĩa iria rũterere-inĩ kana hũgũrũrũ-inĩ rũterere-inĩ rwa iria. 12 mwathani nĩagacuria bendera one hau nĩho ngwendaga bendera ya kuonania kũrĩ ndũrĩrĩ atĩ andũ a Isiraeli na a Juda arĩa mahurunjũkĩire thĩinĩ wa thĩ nĩ aramacokanĩrĩria amarutĩte mĩena ĩrĩa ĩna ya huho akahũthĩra kĩ bendera kuonania nĩa ko bendera nĩ kahũthĩka atĩ nĩ aracokanĩrĩria kĩ nĩ aracokanĩrĩria andũ koguo nĩ ũkamĩonaga o handũ thĩinĩ wa thĩ.
tondu is a symbol of that kingdom. Ndiuga nä tå ranyitana aka uthamaki uyu wake oka rä bendera ä rä akahå thä ra rä agä athana rä nä koneka thä inä wa thä kona ciothe tondu arä a magakorwo nao rä nä arä a mararå mä rä ra nä o arahå thä ra gå cokanä rä ria rä u wamiona nä å rä menyaga å cio nä wa mbarä akä Juda å cio nä wa mbarä nä tå thomire nä twerwo nä yo ä gatongoria å rä a hana rä Revelation 4 nä getha å mä menye na nä tå rahaicirie bendera murango uri muhingure kuria iguru waigua kuria iguru ri matu-ini ri ni iguru wa kirima riu nikio kirima ri Old Testament ri Ngai ikaraga ku kirima-ini kuringana na uria twathoma New Testament ikaraga ku heaven riu nigetha waigua heaven ri ukamenya ni kirima kiria kiracenjio gigetwo heaven to nikuo kikaro kia Ngai ki ndiga nä twanyitana yarä diversionary tactic ya kwehutia kä rä u gä mwä rwo heve no å thiä gä thå ngå tå inaga rä rä magä kä ra iria-inä magä kä ra mwena nä getha maingä ra Africa by and by we shall meet over the seas no rwagarå rwo maikä ra rä kä garå rwo na gä kå yå igå rå kwa Jesu na nä igå rå kå kä rä ma-inä nä tå gacemania kå no we ndå rerwo ha kä rä ma nä kä ehutio no kä rerwo igå rå kä rä ma habatiä kå rä kia igå rå kä rä ma-inä nä tå gacemania kå rä u harä a kä rä ma-inä hakehutio na nä kä o rä twa heaven rä roka rä u handå ha kä rä ma igå rå å cio nä må ndå ätagwo Constantine na må ndå gwä two etagwo atä å cio ngä Nimrod nä o magarå rire maå ndå maya atutha maå ndå macio ngä coka ngä rora na atä rä igå rå kwä må rango nä guo tå rathoma igå rå kwä må rango å hingå kä te naguo må gambo å rä a ndambire kå igua å kä njarä ria ta wa coro mwena akiuga atä rä ambata gå kå igå rå na nä ngå kuonia maå ndå marä a matarä hä ndä matagakinya thutha nä ngå kuonia maå ndå marä a no nginya mahinge rä u tå thiä kä rä nä tå thiä maugangä twetha bendera å rä hana ä ndå ä racokanä rä ria andå thä ng'ima nä o tå retha tå nä njä re å rä a ä hana tå tå-inä wa kerä haya o rä mwe ngä nyitwo nä roho naguo kå u igå rå matu-inä matu-inä nä kwaigä two gä tä kä a å nene nakä nä gä aikarä irwo nä må ndå na rä rä må ndå å cio gä thithi gä ake gä akengaga ta mahiga ma goro ma marangi mä themba mä ingä metagwo gaciviri ona gä gakenga ta mahiga ma goro ma rangi må tune Jasper nä rangi å rä kå nä rä rä nä brown kana ta hetagwo bronze kä ndå ta kä u na red tå thiä na mbere aya na mahiga ma goro ma rangi må tune kä u kä a å nene nakä o gä athiå rå kä irio nä må kå ngambura naguo wakengaga ta mahiga ma goro ma rangi wa ngirini å rä a må theru muno kinyia hau gä tä gä ake gä othamaki rä koguo nä bendera yake ya thamaki rä arathamaka nayo rä ena marangi ma må kå ngambura red na green å nä guo å thiå wake nä guo ahana Jasper å rä a å ikarä ire gä tä kä u kä othamaki kä må rerä rwo kä arä kä a Daudi å yå aroka Revelation 5 kuma kå Daudi å rahingå the seals nä å rerwo symbol yake å rä a hana na nä werwo å thamaki-inä wake rä rangi wake nä kä arahå thä ra marangi marä kå ma rainbow ma må kå ngambura rä ke twenjere hanini tå thiä Ezekieli wa mbere wathi ya må ico Ezekieli wa mbere
wazi ya mwisho 28 na kiari na marangi mothe o ta uria mukunga mbura uhenagia hindi ya mbura ucio niguo utheri ukuhenia uria wonanagia riri wa mwathani riu ucio we kuona niguo riri wao wa Ngai the presence tiga thome yakwa ya kiria tucoke tuthie riri nigetha Queen of Sheba turikie na Queen of Sheba Ezekiel Psalms 48:2 nigetha thome yakwa ya kiria ya githungu nigetha riri Ezekiel 48 na njeragia Psalms 48 verse 2 nduguthomete no hari kaundu the figure seems to be shining like bronze. Uthio wa mundu uria wana bronze in the middle of the fire. It shows all over with a bright light that had in it all the colors of the rainbow. This was the dazzling light that shows the presence of the Lord. It shows the presence of the Lord. Yes. Tondu mukunga mbura niguo wari sign ya Ngai wa wona ukaririkana Ark of the Covenant. Riu ri muthamaki uyu nake bendera yake iri arahuthira ri ina marangi mariku tondu nake aronania the presence of God in that kingdom. Gutinie na miario hanini ri mukunga mbura ri na LGBTQ ri maingiranira ku ni kirira kingi tondu riri Daniel ri ni ugite atiriri na Jesu agacokera Matthew 24 ati hindi ria mukona kiria kiri thahu kiigirirwo haria hatheru mundu uma mugunda ndagacoka nyumba no ri kiri maina ikario na ku Ego mariko mago tondu kiria kiu kiri thahu ri mutigoya muranyenderio kiria kiri thahu ri kono ndo kabatero kiria kiri thahu ri muriria mukona kiigirirwo na nikio nginya turamenya haria kiri makiri tondu kirindu kiu kiri thahu no gigatwarwo nginya kiri maini kiu tondu matwarire haria hatheru koguo no nginya umenye haria hatheru thiini wa thi ni ha batirio na riria mukona uguo na uguo wekikire 2019 yes October corona yanjiririe November 2019 yes na riu nirio maundu maya mangi urona maroka ikuo ithingithia huho ndu no ciguthie na Jesu ni ugire tigani maundu hindi ciana tigani undu wa andu aria athure ri nikio maundu macio makuhihi tondu ko matiakuhirio guti mundu ngiatigarire thiini wa thi riu ni undu uguthie escalator as time goes na ni tuguthoma ni tukuhingana na riandiko riu Jesu augire uthamaki wa thi uria ugakorwo hana hindi iyo yakinya riu andu aya ni moka mahuthira bendera ino ya Ngai na maundu mayo nigetha we wathii gwetha ugakora ni nigetha urire ni tondu ndai wa turu kanitha-ini ungigeria kundehera kindu kina rainbow ri gwiraga heria na hinya kio ni tondu riu nio mambiriria kurehe oni moi uria mareka ni menda gukweheria system ini ni uthamaki u marenda guthahia ni moi undu wothe uri ha na ni wandikitwo ha riu ri nikio Jesu akuga na Danieli ati hindi iria mukona kiria kiri thahu kia igirirwo haria hatheru ya Jesu agacokera Matthew-ini 24 hatheru makongana Ngai ni gwenda na Jesu ri auga ati na muririkane o ria Danieli amwire riria mukona kiria kiri thahu kia igirirwo tondu yo niho riu maundu ma mwisho magakorwo magikate tondu undu ucio wekika thiini wa thi ri thi ni kuninwe ninagwo no aria maninagwo ni aria mena thahu ucio na niho ngwenda tuhinge naho Jesu akiaria uhoro wa undu ucio ati uthamaki-ini wa Ngai wanjiria gutuika effective thiini wa thi Matthew 13 twajiri 47 ni guthoma Matthew 13 47 aninge uthamaki wa iguru uhana ta rugara ruria rwarikio
rwaikirio iria-inĩ rũkĩgwatia thamaki cia mĩthemba yothe. Ici nĩ hau ndĩrathoma. Nĩ hau. Okay. Na ruo rwaiyũra andũ makĩrũgucia hũgũrũrũ-inĩ, magĩikara thĩ makĩambĩrĩria gũthurania thamaki iria njega magĩciĩkĩra ikabu-inĩ na iria njũru magĩcite. Ũguo noguo gũgakorwo kũhana ithirĩro rĩa thĩ. Araika nĩ magacoka kwamũrania andũ arĩa aganu kuma kũrĩ arĩa athingu. Arĩa aganu magaikio icua-inĩ rĩa mwaki, kũrĩa marakara makarĩra na maharaganie magego. Thiĩ na mbere. Thiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩyo Jesũ Naigua nĩ andũ rĩu maroka gũthuranio arĩa ega na arĩa oru. Na nĩho nĩ tũrakinyaga rĩrĩ, tũgakinya Ezekiel 18 atĩrĩrĩ, mũndũ rĩu nĩwe agakua kĩ? Mũrigo wake mwenewe. Na nĩho twĩragwo mũgakorwo mũrĩ erĩ mũgũnda ũmwathi. Wone mũndũ nĩ ehera. Ĩni nĩ aringwo nĩ kũragwo. Ti atĩ nĩ kĩrĩa. Ti kwambata nĩ kũragwo. Kweherio. Tũthiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩmoria atĩrĩrĩ, nĩ mũrataũkĩrwo nĩ maũndũ maya mothe? Nao makĩmũcokeria makĩmwĩra atĩrĩrĩ, nake akĩmera atĩrĩrĩ, ũguo nĩ kuonania atĩ mũrutani wothe wa watho atuĩkaga mũrũmĩrĩri wa ũthamaki wa igũrũ, ahana ta mwene mũciĩ ũrĩa ũtũraga mũthithũ-inĩ wake indo njerũ na ngũrũ. Thiĩ na mbere. Rũgamĩria hau. No igua rĩu ũthamaki nĩ wa nĩ Jesũ arauga atĩrĩrĩ, in the kingdom of Zion. Yes. Gwakinya yanjĩrĩria gũtuĩka implemented rĩ, mũndũ wothe ũrĩa wehia wĩna thayũ ũcio nĩ kũragwo. Ũrĩhonokagia, na nĩguo twĩragwo mũcara wa mehia nĩkĩ? Ũrĩhonokagia nĩ ũndũ wa ũthingu waku. Nĩ tũthome rĩrĩ ya mũico o Matthew 19:24 tũkinye 28. Yes, ngũmwĩra o rĩngĩ atĩrĩ, nĩ ũhũthũ ngamĩra gũtonya irima-inĩ rĩa cindano gũkĩra mũndũ mũtongu gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ito ũthamaki ũcio tũraria ũhoro waguo. Tũthiĩ na mbere. Nao arutwo maigua ũguo makĩgega mũno, makĩũrania atĩrĩ, nũ ũngĩhota kũhonoka? Na 26 kauga atĩ nake Jesũ akĩmarora akĩmera atĩrĩ, ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka nĩ andũ, no maũndũ mothe nĩ mahotekekaga nĩ Ngai. Peter nake harĩ ũndũ aroria. Haya, Peter nake akauga atĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Petro akĩmwĩra atĩrĩ, ithuĩ nĩ tũtigĩte indo ciothe tũgakũrũmĩrĩra, nĩkĩ tũkaheo? Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩrĩ nama, hĩndĩ ĩrĩa Mũrũ wa Mũndũ agaikarĩra gĩtĩ gĩake kĩa ũnene thĩinĩ wa thĩ njerũ, inyuĩ mũnũmagĩrĩra nĩ mũgaikarĩra itĩ 12 cia ũnene, na nĩ mũgatha mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Aisiraeli. No igua kĩrĩa merirwo atĩ hĩndĩ ĩyo oka we gwathana rĩ, nao nĩ makaheo. Ũguo nao nĩ magakorwo magĩathana mĩhĩrĩga-inĩ ĩno 12 na kĩ. Ũguo nĩ kwagĩa na athamaki angĩ 12 hamwe na ũrĩa rĩu ũrĩa mũthamaki wa athamaki ũrenda gũtuĩka mũthamaki wĩika na ũrage andũ na harĩ andũ angĩ merwo 12. Onao magakorwo magĩthamaka. Multiply 12 times 12 magakũhe andũ 144. Onao magakorwo marĩ athamaki na ũrenda gwathana wĩika. Anĩragiria andũ mathiĩ kĩrĩa. Anĩraga nginya andũ megũthiĩ ũrĩa megũthiĩ komia. Aya akengũndie rĩu kwa mũthamaki thĩkũ no hote gũkorwo kĩndĩ nĩguo tũraringana kuo. Aya Thaburi 48:2 Zayuni kĩrĩma kĩa Ngai nĩ kĩraya na gĩthaka. Itũũra rĩu rĩa mũthamaki ũrĩa mũnene nĩ rĩkengaga thĩ yothe. Zion is the mountain of God, it's high and beautiful. On its far north is the city of the great king. On its far north is the city of the great king. Mfano thĩnĩkũ? Haya tũrĩ Ikwita harĩa twarĩ. Na nĩho Zion ĩrĩ. Far north nĩ mwena ũrĩkũ? Far north from the equator.
kirima iguru acha tuli kirima-ini urerwo kirima-ini kiki ri on its far north tondu east ye mwena uyu igathio riu north ya kirima ni naku na kuria Ethiopia guku on its far north is the city of the great king ututwireta gwate Ethiopia city yo indigitagwo Addis Ababa yugite a beautiful flower take Ethiopia that is on its far north ni kuma thenge arorira tondu nao ni marauga uthamaki wao naguo kinyite ha tondu guku niku kwari kwao nginya guku ona ithui tumite nako na riu kwa hiuha Nairobi ngihiuha ngithiku Ethiopia acha ugiuka Nairobi waumite ku gicagi nditikuo ngicoka niko nyithete rĩu kĩo mathenge ona gũkũ nĩ kũhiũhire agĩinũka gĩcagi kũhĩtanire tondũ rĩu ũrĩ Ethiopia rĩ Zion ĩrĩ on its south rĩu nĩkĩo mokaga south nĩkĩo mokaga tondũ nĩkuo ma priest marĩ Zadok me guku ni batikire guku na nio maikarĩtie kĩgongona Anjiro na ũngĩcoka kĩrĩa rĩ ũngĩcoka Solomon rĩ aitirio maguta no ni Zadok tuhutie hau nĩgetha nginya tũmenya harĩa aitĩrĩirio maguta harĩa aitĩrĩirio maguta tuhutie hani yani gutiri undu wote uri nja ya haha gutiri kirira kingi urathi gwetha nja ya haha gutiri wakora mundu ungi akiheana ndeto nja ya haha ri ucio ni indo ciake areka ati kuri arite indo ciake ni indo ciake arari na ni uthamaki wake arathondeka arethondekera First Kings emwe athamaki wa mbere First King imwe 29 anake muthamaki akihita akiuga atiri ni Daudi yes o ta uria mwathani aturaga muoyo owe wandutire mathina-ini makwa mothe umuthi ni nguhingia muhitwa uria ndehitire mbere yaku ritwa-ini ria mwathani Ngai wa Israeli ngwira ati Solomoni muruguo niwe ugathamaka ithenya riakwa nake Bathsheba akĩinamirĩra o hau mbere ya muthamaki akiuga atiri urotura matuku maingi mwathi wakwa muthamaki. Hindi iyo muthamaki akirekania etirwo Zadok muthinjiri Ngai Nathan munabii Nathan ona Benaia mũrũ wa Jehoiada nao makinya mbere yake akimera ati oyai jama ciakwa muhaicie Solomoni mũrũ wakwa nyũmbũ yakwa igũrũ mumuikurukie karũĩ-inĩ ka Gihoni nĩguo nĩ ũramenya nĩ rũĩ rũrĩkũ rũu Gihoni na tũgũthomete nĩ ruo Nile mumuikurukie Zadok mamuikurukie where Zadok and Nathan are to anoint him as king of Israel. Then blow the trumpet and shout, long live King Solomon. Aikurukio rũĩ-inĩ rwa Zion Gihoni Nile kũrĩa yumĩte nĩkuo araikurukio okire gũitĩrĩrio maguta hakĩrĩma nĩgetha athiĩ tondũ nĩkuo makraunagĩrwo Mount Kenya ndĩrohinga haleluya ngurie kĩũria out ndikana njũria kĩrĩma ndonire kĩgayanĩtio maita matatũ harĩ harĩa piki-inĩ harĩ kĩwerũ-inĩ gĩkĩ na nĩ harĩ tree line rĩu rĩ nĩ hagirwo gũkorwo na kĩgongona harĩa tũngiuga nĩho andũ mangĩthiĩ kũrutĩra ũthĩnjĩri rĩu rĩ werwo kuma Ezekiel 48 werwo kuma rĩrĩ harĩa piki-inĩ rĩ
12 kilometers. 12.5 kilometers is the most holy and sacred. That is the rule of the temple. Ezekiel 40. Kuma pikine gwikuruka. 43. Rĩu 12.5 ĩthire ha. Ithiragira tree line. Rĩu wambata na kĩrĩma rĩ, harĩ ũkuona wambaga ũgakora ihinga ici cia kawaida, ũgathiĩ ũgakora mĩrangi. Wakora mĩrangi rĩ, ũgakora kĩhuti kĩngĩ gĩkoragwo kũu iguru ndikuonia gikoragwo guku tu na Ethiopia guti handu hangi muti ucio ngibona attitude yagu hari ukuraga riu wa ukira ri riu ni hot tree line ya ithiragira muti ucio ni wa mu giaka kigokona giako kana njiri andu guku tree line guku miti-ini ri iku ngikira kigokona riu kugure ni ndiraingira description ini ya Holy Land tungithoma ri Ezekiel 48 ri urerwo riri agongoni nio maikaraga riu guku ng'ombe iria makarima bathiurukiirie kirima riu njaya haria tree line wauma njaya hau ikuruke kianda ri wathii kuri andu marimaga na marithagia ugo kau hatire kindu ratwira acha hau hatire hau guku miti-ini tini ne twaingira guku miti-ini twaingira riu guku miti-ini ri nikuo murero atiriri kuu no murithagie kuni gwa kurĩithia muikare na guikara na kuna ngũ na kurima no ni harĩa murero kwira tuthi haha githaka-inĩ ri gũkũ kĩanda nĩ kũmenya ataramenya ti kũmenya nĩ aramenya kĩgongona kũu tree-inĩ Ngai ndakagĩrwo kĩgongona rĩu nĩ akĩte already nĩ akĩte ngwendaga mũitio Ngai ndakagĩrwo kĩ ndathecagĩrĩrio tũmĩtĩ ũgacokahanda bendera hau ndangĩgwakĩra na ona ũngĩrikari rĩ hanini rĩ no ndũrĩkinya mũthenya ũcio rĩ augĩte harĩa ũrutĩra kĩgongona rĩ ndũbatiĩ gwaka na mahiga maicũhie na moko ma andũ nĩ ũhũnge tĩri wa igũrũ wenje irima gatagatĩ rĩu ũkĩrie ngũ ciaku haha igũrũ rĩu ũigĩrĩre. Thank you. Niĩ ndacokerio giakwa nĩ ndacokerio Ngai ndakagĩrwo kĩgongona kũu kĩrĩma-inĩ tondũ we nĩ akĩte ithuĩ twagĩrĩirwo tũthiĩ kũrĩa gwake no thamaki gũkũ kũngĩ nĩ gwa kũrĩithĩria ng'ombe gwa kunĩra ngũ na gwa kũnyuĩra mũratina no thamaki ti gũkoroka wĩkuo nĩ ithuĩ twethe simple and clean simple na mũthamaki rĩ nĩ karĩire gĩtĩ nĩ gwake mũciĩ ti mũthamaki ũroka ekuo he ndagĩka 2 ũthomere Danieli 7:9 na rĩrĩa nderoreire itĩ cia ũnene ikĩigwo ũrĩa nake ũtũũraga tene na tene agĩikarĩra gĩtĩ gĩake kimwe rĩrĩa Danieli rĩ arauga nĩ aronio vision maũthamaki makĩigwo thĩinĩ wa thĩ maingĩ no harĩ ũmwe waigirwo nĩ worĩa wa tene na tene tondũ nĩguo ũroka kũhũra maũthamaki marĩkũ maya mangĩ mothe mũthamaki already egĩtĩ ni no thamaki ũcio nĩ wa mũthamaki wekuo kĩgongona nĩ gĩakirwo gũtirĩ kĩndũ ithuĩ rĩu nĩ twethe ũthamaki ũcio tũthiĩ tũmathenga na nĩ tuonio nginya description ciaguo bendera yaguo na harĩa ũrĩ na nĩ werwo atĩrĩrĩ taũni ya kũrĩa gĩtĩ aikaraga rĩ nĩ far north of Mount Zion. Exactly. Thank you. Thank you. Rĩu cira nĩ wathira kĩũria kĩngĩ kĩngĩũka rĩ no njuke njokie tũgwĩka atĩrĩrĩ o wiki rĩ nĩ tũkũhe andũ kĩrĩra nĩ tũrĩũkaga o haha tũgũthondeka mũthenya wa gatatũ nĩguo wene tũthondeke mũthenya wa kana nĩguo Thursday tũgokaga o haha tukaheana kirira tondu andu ni marabatara kirira ni marabatara kubundithio gwetha ndanyita niĩ na ndidiroi niguo ni ndanyita kaundu itaroi niĩ nĩ njũĩ gũtwarithia Biblia ũrĩa ndĩmĩtwarithagia ndĩ gacĩra gakwa nĩguo na nĩhoka na gacĩra ga gwetha
gukinyira kaundu kau gukinyira mahiga macio the peaks twacimatha kuma twathi mabukuriro gathi bukuriro gathi haha gathi haha ti guthoma kamuraini kamwe gacoka kwanja kuganira andu guku ati we Habinga nginya wandikage statement uri ugathomera andu uri Habinga wikarire handu manyakine riu ri thank you very much atwa Ngai ni ndacokia ngatho muno ni gukorwo hamwe na ithuĩ gutwarana hamwe na ithuĩ gutire kindu kibata na kindu twendiragiria muno riria turatwarana na inyuĩ tondu ni mutwikagira hinya na mugatuhe wendo na mugatwikira kiugo kimwe kiega muno gia gutumireria gutwonithia wira uturutaga tutirutaga wira wa tuhu turutaga wira tondu Ngai ni atutumite na ni twamenya kuma kuri muthuri uyu Thuri Munjiru bari ya Gura ati ni atufundithia handu haige ni gutire kimenyio mutuige maundu ta macio mothe atwira ndi kimenyi muno na maundu maingi no hau ni agutha 10-0 wetikire wakora uri thi etikira uri thi na tondu niwe muthamaki ri umere atiriri mundu uria kuhuthira bendera ya Ngai na maundu make ni guthira guthi ate mundu uria akuya bendera ya Ngai au mihuthire na maundu make maria matari Ngai-ini ni mwisho wake ucio ti murugamo wake ni murugamo wa Ngai neguo namba yakwa ni weyo hau thi 0722239555 0112935035 Ngai akurathime na kwende na ni turahoya thabari icio na tugithie ni turenda gwika documentary ya guthiginya kuri temple kuri kwena the Star of David na daraja ya Ngai makinya ma andu a Ngai mai ma Ngai na makinya ma Ngai mai ma Ngai jigwa mena matawana kuri athi hali kuri iguru batiani mai ma Ngai ri marauma haha rũĩ rwĩna makinya harĩa batiani ri ati ni hari heka temu keho hega temu kari hau nituguthii ni kandike thi he graffiti iri thi no tukumenya mundu ungihota guthoma ni ngahota guthoma Ngai ni aheaga language tondu riu ni wakwa hau no ni ukathi wone graffiti no ni ngugutumira video ina graffiti cio nigetha wanjirie guthoma riu tene tugikinya hau tugathie ni turakorwo na thabari nyingi cia kugeria gutwiria kirira giki na ni tukumora o guku tuthie nginya Ethiopia ni thiete nginya Moscow na ngathi kure kungi ni ndenda guthie Ethiopia na njoke nyume hau next week ni ndirathi kundu gwitwo UK kundu gwitwo Northampton na kuma hau ni kundu wa magongona maria ndabunjire nirarika ndari kuria Birmingham City na tukibuja kigongona kiria kia ng'ombe iria ndakuonirie last time na mwenekio uria wetagwo Ozil ni arakuire after 3 months ni arakuire na kuria wathi kuria gwa Paris ni twathire nginya Paris ni wanyonire thiini wa Paris ngikuwa teri wakuo na ndakuwa teri wakuo kuma hingo yo ni kugite na the greatest alignment ever in the Paris na ciana cia Diana iria ciari in the line yo thamaki ucio ni maracokeirio thamaki wao nigetha nake Ngai amaalaini thiini wa thamaki wake tondu ni umwe wa athamaki aria mandikitwo thiini wa ibuku riri uguo twathoma ati ni andu ingi muno mari kuo na mararuta mawira tofauti handu tofauti kuma hau ni tugucoka ni guthii kundu kabururi getagwo Malta it is the only country in a original in the Bible with every system ciakuo ona boti iria Jesu ahuthirire iri kundu gugwitwo Malta ni rugendo uguo ni ndirenda gukuhoya uteithio wa guteithiriria tabarira ici tondu ni twenda riu kurikira ni ndenda kweheria Bahamasi ugicagi wa guthondeka tu video na kuigirira riu twenda twike researched video nigetha twehere competition ine ya andu aya maroka makaiga giti makaja kuheana uhoro makiugaga nio manyitiriire thi na no mameringithie thene time yegwe kana ungia kauga ni andike kakoronge ni randikite statement ni Habinga muthenya ucio ni gwaretereire gutangathwo nigetha athome Habinga uria president yugaga etagwa the speech forward accepting I President Honorable this is what I will do riu hari mundu rathondekete statement ya Habinga akiamu yani ya gwitikira ni atuika Habinga no ria egutwatha
na nĩ araharĩrĩirie maũndũ macio mothe na andũ amwe tani nĩ ndĩrarĩ njitwo nĩ Habinga mũthamaki wa thayũ nĩ methe ũthamaki gũkũ nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ Ngai wa muoyo amwende na mũrathime mũno na nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ kwenda mũndũ wothe ũraigua nĩetĩtwo thĩinĩ wa maũndũ maya ũthamaki-inĩ ũyũ nĩ ndakũhoya ũtĩkĩre tuoke tũnyitanĩre nĩ gũkũrehera ka video kanini ka mũndũ mũirũ tuma nake okĩte kwĩmatha na nĩ gũkũ nĩ ahunjirie gwitũ kanitha-inĩ na ndĩmũheire kahinda nĩgetha atwarĩrie nake akoretwo na message ĩyo na harĩ mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo wĩ Nigeria nake ndĩronia no Canada nake nĩ arathiĩte akauga nĩ ararĩ matu-inĩ na aracemania na Musa aracemania na Elijah aracemania na andũ aingĩ na arakora nĩ andũ airũ na aramatũma na gũratuĩka akauga atĩrĩrĩ nĩ onire nĩ acemania na Elijah no acemania na Elijah arĩ kĩroto-inĩ na akiuga arĩ Kenya kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga na nĩ kũgwĩkĩrĩra haha na akĩmũthikĩrĩrie tu ndirĩ na ũru reke tũmahe matũ ona Habinga nĩ oka tũmahe matũ ona ũyũ nyitĩrĩire thĩ ũgirĩtie judgment ĩgĩ tũmahe matũ tũtikama condemn andũ aya othe nĩ andũ a Ngai nĩ Ngai maramatha nĩ kwaga kũmenya niĩ na niĩ ndiroya atĩ niĩ ndĩrathire kũrĩa na mũtũhũhĩko kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga ndathire na mũtũhũhĩko wakwa ngĩambata ũguo ngĩambata nginya harĩa igũrũ ndiahũthĩrire Bible nĩ ndacemania na mũndũ ũhĩgĩrĩire gũtrace na Bible waigua ũyũ nĩ mũthamaki na njĩra ĩyo na ndĩ mũthamaki na njĩra yakwa Bamasi nĩ mũthamaki na njĩra yake ona we mũthamaki na njĩra yaku reke tũgacĩrithie nĩ twarwo kwa baba nĩkũ tũthiĩ roho ũguo na nĩ ngũmũtwara nginya ho the next video I'm doing nĩ ngũmũtwara ho namba yakwa ya M-Pesa nĩ we ũrona hau ĩyo nĩyo namba yakwa ya M-Pesa ĩkĩra tũbeca twaku hau nĩgetha ũndeithĩrĩrie kumagara na gũcera kũthiĩ kũu guothe ndĩrathiĩ nĩgetha ndĩmũrehere kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire thengio mũthuri Kariuki wa Ngũni Kariuki wa Ngũni Mũnjirũ wa Mbarĩagura twehereirio rĩtwa ritũ twehereirio rĩtwa rĩa mũhĩrĩga tũgĩkĩrwo rĩa gũbatithio nĩgetha rĩu rĩrĩa mũhĩrĩga ũthire rĩu Mũnjirũ rĩokire Maiko Maiko Kariuki Ngũni handũ twanjĩrĩrie na Kariuki Ngũni Mũnjirũ na niĩ ndĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Marigo na ambũi nĩ athamaki nao Anjirũ nĩ agongoni nĩo Zadok nĩ ũrakĩona Solomon haha arokire kũruta igongona na nĩ tũrarutĩra igongona kũrĩa kĩrĩma-inĩ tũraruta igongona rĩa ũkĩ nĩ njũĩ ũndũ ũcio ndũrĩ wa ũigua rĩa iria nĩ njũĩ ndũrĩ waigua na maĩ na irio cia mĩgũnda na indo ciothe tũraruta igongona hau mbura ĩrĩa ĩraurire mũthenya ũcio Saturday icokire kũigana atĩ ndĩragũtũmĩire video nginya nĩtũgũgwĩkĩra video ihiga rĩu wone nginya ihiga rĩu twarĩ rĩarahĩte maĩ ihiga-inĩ rĩu rĩa Bethsheba rĩihũrĩte maĩ mbura ĩrĩa yacokire kura atĩ kuonania Ngai nĩ aigua ũrĩa twauga rĩu rĩ no thamaki rĩ nĩ kwethera mũndũ yethagĩra na mbĩrĩra no mũndũ eyenjage mbĩrĩra nĩ mũndũ yenjagĩra no thamaki nĩwe wĩyethagĩra na mũthamaki nĩwe wĩyethagĩra Daudi nĩathithithire ona nĩthiũrũrũkĩte ĩrake Bamasi ũkuga atĩa no kwetoke na ngĩgua na Mũnjirũ na mũthenya ũngĩ no tũrĩ kũ-invite tũkorwo nake Tuesday live no problem tũkorwo nawe Tuesday hwaĩ-inĩ mathaa ta maya ma thaa ĩmwe tũgathiĩ live nĩgetha mũndũ ũkwenda kũria kĩũria agakũria thayũ thank you God bless you see you later we love you guys ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712228490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke